lies with the nation and the constitution, not with regimes or their leaders. The Law Society of Kenya strongly condemns these criminal acts and calls for immediate action to investigate, identify and prosecute these criminal perpetrators within the police. We are perturbed by the insensitive and thoughtless remarks that have been made by members of political class in addressing these crucial matters of national security and the state of constitutionalism. Tugithina mbere kure mwena wa Nyandarua ni ati muingi na ikaria tauni ya Mairuinya mwena wa Ndaragwa ni marurunganite magitetia uhaguku wo gitiri arurungania ya mekinyiti ginyagia ceceni-ini ya borithi ya Mairuinya kuri mathonjeire maabitha o gitiri makiuga ni magondereire wira-ini wao amu matira korwo magikoma ni kwagagio ni ekinai. Mwandiki witu Peter Mwangi niwe wina ici. Aikari na hori biacara tauni ya Mairuinya kaunti-ini ya Nyandarua ni matafanitie mururungano wa thayu magitetia ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Marugamitie mihango yao ya oro muthenya gutetia maabitha a ugitiri ya mugite ni magondereire wira-ini wao undu uria uratuma makanyamario ni turia neme aria makoretwo magitabania ngero cia wici wa matuka na micii na gwithara na indo ciao. Ari ndio mwe muiye roti akwa na hofu ni akorwo mirango yothe na matirisha gari yako nilete kuiwo betri maita meri gatu na igathie muci gwakwa gukitwo maita matatu na ira kiroko ndakorie kufurie mwe iri ndwe iri thi koguo no kurokwo na ndigate marakenda muici anyitwo atwaro borithi agatwaro igoti-ini lekerekagirio ni jaji na kou tonde aruta faini kana aruta bodi ainuka ciroreke ule igoti-ini no tutikaigue muici athi a borithi akarekererio. Twi haha muthenya wa muthi ni tondu kwina thina itura ritu ria Mairuinya na to Mairuinya na nginya Rishau Fondo na twi haha borithi tondu twoka twina thayu tondu ni twagete ugitiri uria wekete atia goko itura riri ritu mburi ciraiywo cigathinjwo o kou mucii andu magathie na tutire turona mundu munyite. Arurungania aya mahithukire ceceni ya borithi ya Mairuinya kuria mathonjeire maabitha a ugitiri aria matauma na wiki ungi orotiga kwirorera muingi uyu ukienda mahamurithio. OCS wa ceceni ino Munio wa Njoroge auma na ihinda iritu akigeria kwariria arurungania aya aria macokire mamutigania makiuga ndumiriri yao ni yakinya mucii. Undu uthire no thire piu na itokuria na thigari mamwe kutaira wao ithuĩ tũkũrutĩra rũtĩro cio na moko maitũ na hinya witũ na ũgĩtwo harĩa wakinya. Kũrĩ na andũ mararipoti gũkũ maripoti atĩ nĩ maiyĩtwo makerwo matware evidence na thaa ici kwĩ mũtumia wokauga waru ciake nĩ cirenjirwo mũgũnda atũmwo kwa obari athi akagĩra evidence ati akahũre mbica acoki na ndanaheo mũthigari ona ũmwe. Sisi tunasema kama utachukua hatua kama wahalifu hawatafungiwa na wapelekwe kotini bas sisi tumesema hatutaki, imetosha. Iya sana vile mmekuja hapa na vile mnasema ati nitaenda, mimi niko tayari kuenda kama mnitaki. Asante. Mnasema wizi imeongezeka huku. Mimi nimesimama hapa and proud and bold kuambia namna gani nyinyi kati yenu ndio mna contribute hata hiyo wizi iendelee. Nashika mtu unapeleka kotini, unaenda unalipo huko na nawidho niko na evidence hapa. Girifota Inooro TV kuma tauni ya Mairuinya guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Gatho muno makiria Mwangi. Tugithina mbere ni ati maabitha a borithi mwena wa Mau Summit ni mambikite mugururio wa kwitana na nyanake iria irabunjire turera iragwite mwena wa Total na kuiya indo cia mamilioni ma mbeca. Kwerekanite turera iyo irimaga bururi-ini wa Uganda ikuite bao muthemba wa PLY Wood haria iragwire na nyanake icio irakiria maabitha a borithi hinya na marakoro makiambia gubora ngari iyo. Nyanake icio iracokire kuohora maguru na indo ingi ngari-ini iyo haria maabitha a borithi mahotete kunyita ekwirwo atano a indo ici na makiria indo ici cia makiria ma mamilioni ma mbeca.
ira ngari yakwa nä raumire Uganda neroka no thaa 10 ndereba nä ahå thimu anjira ngari nä yagwa ndamwira arafu anjira onegwite ri andu nä mambĩrĩria kũruta mĩrigo koguo andu nĩ mambĩrĩire kũbora mĩrigo mabora mĩrigo no ndereba nĩ okire neta thigari no thigari nĩ ciokire on time no kuma hau ri andu matuĩka aingĩ maremwo nĩ kũma control koguo ri mambĩrĩria kũmahũra na mahiga mamba gũikara kwa umbali nigetha andu aya gũtirĩ ũndũ mangĩhotire gũkontrolika rĩu mũrigo wakwa wothe container ngima wothe wa 2.4 million wothe nĩ wathiĩ rĩu kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ rĩ nĩ ahũrĩire thimũ anjĩra ngari nĩ yatua thani na nĩ yagũithia turera rĩu yagũithia turera rĩ ndakĩmũria hena usaidizi wĩkĩte anjĩra nĩ atiga co-driver wake hau nĩ oka station kũgĩra thigari na akĩgĩra thigari macoka nacio nginya hau ngari ĩrĩ no macoka makora crowd nene mũno ya raia makĩkua mĩrigo rĩu mageria thigari ciageria gũcontrol ciaremwo ciahũrwo na mahiga ciora mageterera gũgĩkie no rĩu kwa mũtino mũru rĩ gũgĩkia rĩ mũrigo wothe uma mũiye ngari ĩgwĩtwaraga mũngĩrorera ngari ĩyo ndĩngĩtwara nĩ njie magũrũ nĩ njie kompiuta ciothe nĩ matũtwara hathara nene nĩ ingĩhoya thirikari itũ hau totarĩ hena ka element ka waganu to ndikuona uria ngari ĩngĩka accident handũ ho gateithie mwenzako ũgathi kũmũbora. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte thirikari ndĩkuoya ngombo cia kũhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta mĩako no cigũtwarithio na mbere kũgerera ũiguano wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe arĩtio ũũ igongona-inĩ rĩa kwamũra mũrũgamĩrĩri mwerũ wa University ya Cooperative ũrĩa wĩ mwena wa Karen Ndagĩtarĩ William Chitunga. Waithĩra wa Ndwati nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto augete bũrũri ndũkũhũthĩra ngombo gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩtĩtĩrithia atĩ ihinda nĩ ikinyu tabarĩra cia mũciĩ itwarithio na mbere kũhĩtũkĩra ũiguano wa thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe kwa mũhiano waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo thutha wa icera rĩa president ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China kũrĩa bũrũri ũrekeranĩire ngirimiti ya mũigana wa birioni 107 kuma kũrĩ kambuni 7 cia kũhũra njeki ũrĩmi ũthondeki wa indo itiganĩte ũgendi na tabarĩra cia ũkui akiuga andũ meciririe athiĩ kũrikia bũrũri-inĩ mũtondo-inĩ wa mathirĩ ũrĩa gũkinyĩre rĩu ũrũgamĩire tiririoni 11. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru, is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership. Investment. That is what is going to build that road. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atetĩrithĩtie bata wa kũigithia thothaiti-inĩ na kuongerera ikĩro cia indo iria tũrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ akiuga twĩna ũtonga mũiganu tũtibatiĩ kũiga mwĩhoko witũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Africa is the richest continent on the planet Earth. Yet the paradox is that the richest continent is also the poorest in terms of living conditions of its people. We don't have to be permanently poor. And we don't have to be going around to be begging. We can be able to do what is called value addition to what we produce in our country here. Bernard William Chitunga atuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa university ũrĩa mwĩthĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ arĩ na mĩaka 36. Office of the Chancellor in a university is the apex of leadership in that institution, requiring that holders of that position are not only of high integrity, but also those with an enviable and impeccable track record of management. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Thank you so much. Nĩ ngatho mũno Waithĩra na ũhoro ũrĩa ũrakorwo ũgĩtũkinyĩra
ndagika-inĩ ĩno nĩ atĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kasipul niwe Charles Were nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩrathwo nĩ andũ mauma na andũ mauma na nduthi matoĩkaine thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa Harĩa City Mortuary, na nĩ njũĩ riboti ĩyo andĩkĩtwo mohoro no megũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra nyandandũku wona twakorwo tũkĩmĩamũkĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ndũgamano gatagatĩ ga atungati arwaru a Laikipia na thirikari no ithiĩte na mbere ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gatatũ kuma rĩrĩa maigire mĩrũthi. Atungati aya maratetia thirikari ya Laikipia nĩ kwaga kũmahingĩria mabata mao ma kĩwĩra, ĩrĩ nayo thirikari ĩretetera ĩkiuga mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ thirikari nene na atungati aya nĩ mangĩra maheire ihinda ona makĩria. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũmũthĩ atungati aya arwaru matinda makĩrũrũngana taũni-inĩ ya Nyahururu magĩthingata thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmahingĩria kĩrĩa maramĩũria nĩguo macoke wĩra. No mũthĩ nĩ twoka rĩngĩ kũririkania gavana atĩ tũrĩ haha nja tondũ ndarĩ aramake any step gũka gũtũ address, na nĩ aramenya andũ ake nĩo maracaba andũ arĩa mamũcagũrire gũkũ guo arĩa marathiĩ thibitarĩ, na maũndũ maitũ ti maingĩ marĩa turenda o atwĩre rĩrĩa aka convert our contract workers arĩa nurses metagwo contract workers rĩrĩa akama convert at least matuweke permanent and pensionable. Sisi wenyewe wamejitolea na tuna haki ya kusema for good care of patients nurses or PNP. Maugĩte maticoka wĩra nginya mahingĩrio mabata maya marĩa makoretwo magĩtindĩka kuma mwaka-inĩ wa 2022. Arauga wage bill ĩrĩ igũrũ mũno. No thikirie ta nurses, icon 80% ya nurses ni contracted workers. Matirarĩ kũringana na SRC guidelines. Tukoria wage bill ĩyo yabatĩtio no. Sisi hatuna shida na bwana governor, hatuna shida na serikali yake, lakini sisi ile kitu tunataka afanye ni kutimiza maagizo ambaye tulikubaliana naye. No na kũrĩ ũguo, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia Albert Wagura Taiti nĩ ateteire thirikari akiuga tio ĩna mahĩtia nĩ amu maingĩ ma marĩa atungati aya marenda mahingio nĩ ũigĩrĩrĩki wa honge itiganĩte cia thirikari nene. Mwaka ũyũ ũrahĩtũkire mweri wa mũgwanja nĩ twahotire kũpromote nurses na aruti a wĩra arĩa angĩ othe arĩa makinyĩtie mĩaka 3 na makĩria matapromotetwo. Rĩu arĩa maretia promotion kana me mũgomo nĩ arĩa marahingirie mĩaka 3 o rĩu, na koguo mena ihinda rĩao nginya mũico wa mwaka wa financial year ĩno. Taiti nĩ ahete mũingĩ mwĩhoko atĩ thengia ya mũgomo ũyũ motungata ma ũrigitani no marathiĩ na mbere nĩ amu ti arigiti othe magomete. Ũtungata no ũrathiĩ na mbere tondũ harĩ nurses yothe ti othe magomete. Kũrĩ nurses ingĩ mũno matagomete ta arĩa marĩ still on contract acio matarĩ permanent. Arĩa kaingĩ mũno arĩa magomete nĩ arĩa marĩ on permanent and pensionable basis. Aya angĩ matarĩ kĩrĩa matarĩ arĩa twagĩrĩirwo no gũkorwo tũgĩtua permanent acio matigomete na me wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ tũkamba kũhumuka nayo ĩndĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o
gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ri nihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitinde ugiteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona nie mwenye ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe ti kwiremwo njitagwo Simon Kibe. Korone mundu ungi urahete reciria riu ndangirienda ningiteanirio na kuu dustbin no riu tondu ni alikabania nikio ino ni woni ni ukuhore nwanyita ni ukuhore na mbere ya njagitwo ri we ni we kwamba kwa maita maingi cindano icio twikiraga haha ciero-ini to niho hena nyama irio ukuigua ndauga intramuscular ni kuga handu hena nyama. Kathacia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ ni twacokereria na umuthi ari muthenya wa Kenyu na Kenyu tunanire njungwa na Ruben Mushira kuma Kirinyaga uria wira wake ni wa kuhurira ndunguo na toria Boni wa thuku aratariria Ruben Mushira netiagira wira uyu ona gutwika aigimetikitie wira uyu ti wa thuri ende ni wa wira wa atumia na airitu. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenya na Kenya nĩ tũcerete taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa tũcamanĩtie na Ruben Mushira na ũrĩa wĩra wake nĩ wa kũhũrĩra andũ nguo. Kĩroko gĩa tene Ruben Mushira na ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta Mushira wa nguo athiaga mũciĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ agetha arĩa mangĩkorwo magĩbatara kũhũrĩrwo nguo thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Ĩ hihi wĩra ũyũ ũkoragwo ũtariĩ atĩa na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie Mushira kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Ndanjire ngĩũkania ona ndĩambĩte gwĩciria ũhoro mũno wa nguo ndonete gap ndonete andu aria mangaraji kumathambiria overall ciao na ndari mwikuithabu riakwa ngeira atiriri takoro muthenya no njoe overall kibau o imwe ngaribia 50 nguthukuma ngiri iyo imwe uguo niguo ndekete ithabu no ria ndathambagio ki interact na andu ngeigua atiriri andu acio ni marakuria atiriri nguo no uthambie nduve no uthambie mega no uthambie vau ni bondo from those questions manjura ngiona bena kanya wira uyu no ukure makeria na ria ndonire ndirongania nguo ni ndiranoga muno nirio ndambire ngetha mundu wa mbere wa kurutithania nake we wira ya okabora nyona wira no urongereka ngithi na mbere na kwandika andu riu ndagira nguo na ngunia na nguite maguru ngaciekua na kiande ciengeva muno ngaribira bikibiki then after some time ngikara ngigura kamoithikiri ndagura moithikiri ucio niguo ndekerire gakaria thutha na andu maingi mananyona niguo ona guku niguo rathukire ukwa bundi ucio moithikiri niguo na ukorwo mwandike thutha wakati cleaning services ucio niguo ndurite naguo niguo ndutaga naguo wira na Ngai ni aragitubingurire njira ingi ni wakiona bau tuna bikibiki no service kidogo irenda gwiko yo ne tukagira nayo. Oho ni aratũtarĩria mawega ma wĩra ũyũ maũndũ marĩa hotete kũhingia mũtũrĩre-inĩ kũhetũkĩra kĩrĩa thũkũmaga thutha wa kũhũra nguo. Ũboro wa ma na ũguo kũrerwo nĩ atĩ bũrũri ũyũ no to bũrũri ũyũ nĩ kũndũ kwingĩ mawĩra matironekana ma obici ni ndĩuga kĩthomo kĩndũ kĩa bata kĩthomo nĩ gĩa gũkũbingũra meciria na kũbingũra meciria nĩ kuga ndũkĩingĩre gũkũ in the community ndũgoke na rĩciria woka kwandĩko geria ũndũ ũrĩa wona kũrĩa university geria wĩ convert utuike an income or a way to make money. Tarĩu nĩ ũguo ndauga ndacerire kũrĩa Msambweni ngĩtĩkia nguo no ithambagio na ciringi 15
5 riu ngumera anake makoro innovative na mamenye ati opportunities ciko na opportunity to iria cironekana mawira ma ofisi. Mucira arutite wira kwa ihinda ria miaka 6 riu na gutherema kwaguo ni undu uria atiagira na njira nene gukwagitikania na ithu ati Kenyo na Kenyo ne macioanagira nda. Kuma aria njanjitie ni njokete gwitikia na ni nditikitie thimu ya Ugikuyu iria yuga Kenyo na Kenyo koyanagira nda. Toguo ndatariria story yakwa ungiona ni undanjirie ndi nyiki ndiari na macini ndiari nginya na kamuithikiri kau ndiruga na no ndarutire wira ngianje na muithikiri ngicoka ngigura bikibiki na ngianje ndite na ruti ma wira riu ndi mwandiku andu 6 koguo ni kumaanisha atiriri Kenyo na Kenyo koyanagira nda na kundu wa bata muno ni ukirireria ndugatengerere maundu na uria ndi advice kaundu kangi ketha Kenyo na Kenyo kau kabote koyanira nda wari bombia ni customer biitigago mubuko bingura account na sako kana bengi iria ukwenda ketha account iyo ni guguteithia gukuria savings yaku na savings icio no were karoni ubote kwi advance na gwitwarithia na mbere. Handu-ini ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo njĩtagwo Boni Wathuku. Nigatho na tugithi na mbere ni ati Minister wa Ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni athanite macifu ari othe maraigwa ta miturire yao iri hatikaini kumana gutharikirwo kaunti-ini cia Isiolo, Marsabit, Laikipia na Samburu maheo mishiga. Maya mokite thutha wa macifu kuga ni mamenyaga aria matafanagia wishi wa mahiu no kumana na guoya wa gutharikirwo makaga guikia ekwirwo acio ngono. Mwandiki witũ wa mohoro ena horo makiria. Mimi nakubaliana na machiefs kwamba every chief mwenye ako hapa na anasikia maisha yake iko hatari, tuko tayari kukuregister ukue NPR na upewe bunduki ya serikali ndio ujilinde wewe mwenyewe. Pia na hiyo sio ati itafanyika siku nyingine. Mkiondoka kutoka hapa ambia habari zako kwa OCBD na DCC. Tukithikuria mwena wa Kiharu ni ati mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ahithuritie ati mbeca nyingi cia budget ya mwaka uyu wa kigina irongoreirio gukinyaniria tabarira imwe itari na uguni munene kuri muingi. Ndindi aheanite muhiano wa ministry ya ugitiri uri uthukiirwo kimanjika kia mbeca nyingi akiuga ruhonge tarwa githomo ni rwagirirwo gukorwo rukiheo mbeca nyingi na turia Victor Kinothia aratariria aritie hindi ya kuruguria tabarira itiganite thukuru-ini wa muthingi wa secondary wa Giku. Thirikari kugerera mbunge nene ya kĩbũrũri ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya gũthondeka bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ahithuritie mamwe ma maundu maria mari thiini wa mendekithia akiuga ministry ya maundu megiĩ ũgitĩri nĩ thukiirwo mbeca nyingĩ. Ndarora he tabarĩra yũkaga mbunge ĩgoka kabere ka budget yũkĩte na ndageria gũthũrima maundu macio maria maraikarĩirwo nĩ cabinet muthenya wa ira. Ngarora ngona ũhoro wa ũgitĩri ni hetwo mbeca nyingi muno thiini wa the next financial year. Ni kwa mawoni makwa ndenyihitie muno ngauga atiriri priority ya bururi mahinda-ini maya ti ugitiri. Priority ya bururi mahinda-ini maya ona ugitiri uri nguru kuri na maundu ta ma githomo maria maragia andu muno makiria. Oritia mbunge kurora keri mendekithia maya akiuga ministry ta ya githomo niyo yagirirwo guthukirwo kigina kinene na kigina kiria gitumagwo mathukuru-ini gukinyaniria mathomo gikagaga gucererwo. Ngienda mbeca cia budget iria tugukorwo tukihitukia mweri wa gatandatu mbeca nyingi ciuke githomo-ini na capitation iria koretwo gitumwo mathukuru netige gucererwo igatumagwo riria already mahinda mathiete muno na capitation especially ya secondary schools thiini wa mabuku ma thirikari yagirwo ni gukorwo 2022 hari o murutwo 22,000 no arutani aya nene no mamwire mbeca iria imakinyagira mwaka ukihituka ni ciringi 15,000 guthie ciringi 17,000.
reke tuga prioritize maundu maya ma githomo. Oroho no arutite thirikari mahitia ni undu wa guthie na mbere gukomba ngombo nja wa bururi iria ciaya gugatiga bururi irima-ini ria ndumanu ya mathire. Na hari ngombo-ini icio kahinda ka miaka riu irathie na nuthu, na muthikiririe wega muno. Ngombo cia bururi wa Kenya ciari trilioni 8.7. Thaici ngombo ni makiria ma trilioni 11. Ni kuonania o mwaka ungiringithania ngombo ici ikombetwo miaka 2 ungithania na miaka iyo 2 tukombete makiria ma trilioni 1. President Mwai wa Kibaki miaka yake 10 ari president wa Kenya, miaka yake yothe 10 munyite wega akombire ngombo iria riu bururi wa Kenya urakomba o mwaka. Aritie hindi ya kuruguria tabarira itiganite cia kugacirithia mathomo thukuru-ini mweru wa sekondari na muthingi wa Gikuo. Na turarikanira ati smartness ya thukuru no nginya ege match na performance ya thukuru. Na the kind of thukuru marathomera ni ratuma magenda kio gya guthomera makona no they are just like ciana iria ingi cia guku bururi wa Kenya, na ni turetikia ni megwika wega. Ribotera Inoro TV kuma Gikuo Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tuguthii na mbere ni ati seneta wa keri wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina ni oritie thirikari gwikirira na kinyi bara ya ungumania bururi-ini agicakaya kuragwa kigina kinene kia muingi kiria kibatie gutigirira ati muingi ni wakorwo ukigunika. Maina uria utugirite kanitha wa Gatoreki ni murugamo wao murumu wigie gukumithia gukumio no oritie atongoria a makanitha bururi-ini kuyukia muga toyo wa kanitha uyu niguo gutigirira ndamathi ino ni yang'ithaniro nayo kaimana. Kama wa Mwangi niwe wina riboti makiria. Igongona-ini ria kuhurukio kwa muru wa ithe Erastus Waigwa itura-ini ria Ragati gicigo-ini bunge kia Mathira nikuo seneta wa keri wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina aikeirie ritana riri thutha wa kigina kia muingi gukorwo gikiungumio na njira nene. President Uhuru atwirire ati kuiyagwo bilioni 2 o muthenya, nake mundu wetwo John Badi minister wa treasury araugire kuiyagwo bilioni 3 o muthenya. Icio ni mbeca ta trilioni 1 ciringi trilioni 1 thiini wa mwaka. Mbeca icio no iheane githomo tuhu, iheane ugima wa mwiri tuhu, na gutigare mbeca iguru iria ingihuthirwo gukuria ta ngirigaca. Agitugirite mire ria kanitha wa Gathoreki ukoretwo kinyita guthingiriria thirikari kung'ethanira na ngukumio honge-ini ciayo. Maina arauga ihinda ni ikinyu a Kenya mambiririe kuona wirutaniria wa thirikari bara-ini ino. Andu aria othe mehokeirwo kuhurana na ungumania ni mocokanirire na mauge no muhaka mwaka utanathira kuma riu kuonekane andu maiganona andu atatu atano mundu yite bia nyingi ti mundu ati mundu ni mwanake ni araguthire ciringi 20 handu ino ndirenda kuga andu acio maiyaga bilioni icio 2 makorwo maikitio kamiti. Mirugamo mirumu ya kanitha wa Gathoreki riria gwakinya ni kurunga thirikari akienda makanitha maria mangi bururi-ini kumihimbiria na gutuika mugambo wa muingi. Matigio kuhunjia moe uria Jesu arutanire na wa mbere ndingenda kuga makome mbere ya kugeria kumina maundu maria maingi moru thiini wa bururi-ini. Ando-ini ha Inoro TV kuma Ragati Mathira kaunti-ini ya Nyeri, Jeta Kamau wa Mwangi.
Mubango wa kuhe arutwo a cukuru cia secondary a kuroka na kuinuka irio cia ranji o muthenya mari cukuru-ini uruguritio gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Arutwo 3,100 a cukuru cia kuroka na kuinuka mekugunika gicigo-ini giki kia ubunge kuria arutwo 13,750 makoretwo mari mubango-ini uyu hau kabere. Charles Gikuga wa Kariuki niwe tuhaririirie riboti ino. Mubango uyu wa kuhe arutwo wa cukuru cia secondary 10 cia mbere iria iri gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kuria arutwo wa kuroka na kuinuka mathomagira uruguritio niguo gutigirira gutiri mwana utari na gia kuria agithoma cukuru. Aciari makiuyukia na njira nene kuona ni mauritwo murigo wa thogora wa iguru wa irio, kuona riu murutwo ari fataraga kuriha o ciringi 30 muthenya. Okay, marori ma cukuru ni mega muno totau twanyihirio ngonta fees tauta mbeca nyinyi muno no kona ni wega muciari wothe ne kuhota kuruta mbeca icio ciothe icio iratwanyihirio. Arutani na arugamiriri a cukuru ici makigia na mwihoko wa arutwo kuongerereka cukuru-ini ici, uguo makoria thirikari ikigaya kigina gia kurugamirira mathomo igataraniria arutwo aria matanyitwo kuongerereka. Mubango uyu wa kuhe ciana basari na gwacoka gwatuika ni marire ya thukuru through tap to eat program na gwatuika marerehaga ciringi 1,000 thukuru ciukire ciana nyingi cikorwo ithukuru na mathukuru maya ma day ma improve na magie na moimirira mega ma githomo. Kuringana na mubunge wa Limuru John Kirago, ona metereire thirikari na bunge ya bururi gutunga watho wa kuhotithia mubango uyu gutura, arugamiriri a cukuru ici hamwe na bodi ni mahetwo rutha rwa kugacirithia mubango uyu wona marugamirirwo kimbeca ni ikundi iria iraunyita mbaru. Ona kungigia program uyo kecoke yuke guku thi niguo managerwo ni andu a matura tondu ingituika ikumanegerwo kuma kuria rugongo iyo ni gutugia na nyitirirwo muno ni andu ene na niguo ndikanagwe. Handu-ini ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Riu jitigiria tambe tuhungure thoko-ini citu nigetha tukorwo tukimenya thogora wa indo itiganite uri uraikara ukigariura. Nidakunyita ugeni na riu tuhungure thoko-ini citu tumurikire mathogora ma indo ngurani maregariura, tukimurika mathogora ma indo citiganite thoko-ini ya Kibebe Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na thoko ya Nairobi. Thoko-ini ya Kibebe mbembe nyumu mukebe wa kilo 2 urendio ciringi 140, ndego kilo 2 ni ciringi 300, mboco kilo 1 muthemba wa bushini 170, nayo yao irimu kilo 1 kendio ciringi 150, mucere wa pishori kilo 1 ni ciringi 170, kilo 1 ya mucere wa shida no kendio ciringi 150, naguo wa basimati kilo 1 kendio ciringi 140. Mushini munene wa Nairobi nyanya nene 4 cirendio ciringi 50, nyanya nini 3 cikendio ciringi 25, miji kilo 1 ni ciringi 200, nayo miji nuthu kilo ikendio ciringi 100. Mutu wa bagiti matuka-ini kilo 2 urendio ciringi 170, naguo mutu wa guthimwo kilo 2 ukendio ciringi 150, kilo 1 ya maembe irendio ciringi 200, irengere muri kendio ciringi 40, nduma kilo 1 ni ciringi 130, na gakuniya ga kilo 50 gakendio ciringi 3,500. Ni muthia wa riboti cia mathogora ndunyu-ini, ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tukigira thiini wa iharo citu muthenya wa umuthi ni ati coach muteithiriria timu-ini ya bururi ya anake wa miaka 20 Rising Stars Anthony Muhulia riu araiga matiri undu ungi metereire orotiga kumathia uhotani muthi wa rucio kuria magakorwo makiambika ngucanio ya AFCON ya nyanake mucii-ini wa Cairo Misri oro ndumwe na kuria mwena wa Morocco. Captain Amos Wanjara agikira ndeto ino mukonde akiuga ni methagathagite oro kuigana. Thank you very much, coach and captain. Morali iko poa, iko juu kabisa, 100% sure
tunangoja kesho tupige job poa and results zitakuwa poa. Game ya Ghana ilikuwa poa and I think results also ilikuwa poa, though ilikuwa vile poa because of conceding. And here inamaanisha we have some places to correct and tumewakia hiyo and we know who we are going to deal with in the championship na tunajua venye tutaenda kudeal nao. Tumejel vizuri kama team, tumekuwa na wale wachezaji tulikuwa na expect kutoka nje pia wakakuja, the likes of Andres, Amos, Kibet. So I think team iko sawa saizi. Tunaweza kuwa na injuries moja mbili, but again vile tumesema tuko na team. Hatuwezi sema injury ndio itafanya tusi perform. We have to perform to our best because preparation imekuwa poa. Tuko na mbinu zetu kama makocha, tutaziongelea sana. Tujaribu tupate ushindi kwa mechi ya kwanza yenye itatupea motisha ya kuenda kwa mechi ya pili. Kathacia mwanya muno makiria ni gutikira ukorwo hamwe na ithu thiini wa gicunji kia mwisho kira tuko tugicoka nakio tukona Ndagitari Carol Mwangi tukirora horo wigi kubanga uciari kana hihi kwaga ukiohanda mathina macio mothe ni mutuko tukirora kwa gutu bitwikirie ni turacokeria ndugari kuraya. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure piece. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Kathacia mwanya mwirori wa Inoro TV nĩ twacokereria na ikerekaria muthia ndereti cia muthenya wa umuthi tukoragwo na ndagitari na umuthi twina Ndagitari Carol Mwangi tukirora horo wigi gubanga uciari njira cia gubanga uciari ciuria ciothe cigimainie no horo wa gubanga uciari no wego twandikire kwitukira nenda citu cio kinyaniria orogwata kure mwena wa YouTube no tuko tukiona na tuko tukiria Ndagitari. Karibu sana Ndagitari. Thengio mwana. Eithia mwirori. Nĩndakũgeithia mwĩroreri witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwa marĩtwa nĩ thoguo waigua Ndagitari Carol wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na ndagũkaribisha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gwĩbundithia merĩ matatũ megiĩ afya citũ. Tukwambia ona ũhũthũ mũno makĩria rĩrĩa mũndũ aigua nĩ gũbanga ũciari gũbanga ũciari nĩtakuga atĩa na njĩra hũthũ mũno makĩria. Okay, rĩrĩa twaria ũhoro wa gũbanga ũciari sana nĩ atumia nĩthuĩ tũkoragwo tũgũmĩirwo nĩ ũhoro ũcio tondũ gũtirĩ kũragĩa ndawa cia arũme na ũbangi wa ũciari mwena wa arũme no ũhoro wĩgiĩ mĩbĩra
kana uria tugaga uhoro wa withdrawing no sana ukuigwa ni uhoro wa gubanga uciari ni ithwe atumia na kaingi ni ngoragwo ngi advice andu angikorwo we muiritu munini ndugakinyirira ni gubanga uciari angikorwo nduingirite thiini wa kihiko ni tondu ni kugia na mathara mangi baadaye no riu uhoro wa gubanga uciari tukoragwo tukigiriria kana tukiinterfere na hormones citu nigetha ovulation igikika gutikagia na itumbi rigutuika fertilized rigathi rira wanywa dawa kana rira wabanga uciari he mai maria kana discharge ira itagwo mucus fluid iria ikoragwo kiuma ndito riu haha ithiaga igatuika riu ni dawa iria ni cia interfere nayo na igakorwo riu ikirekererio ndungihota kuohanda ni tondu nduri fertile ni waguthuka muno no ni ngwenda o tugithio hau saraba kuriganirwo hindiria muiritu munini abanga uciariri ni ugwati uriku koragwo wiho ugwati uria ukoragwo wiho ni atiriri muiritu ni hingo aramachua ni hingo matumbi make marathi makifomaga tondu njugaga kana gakairitu riria gakinya miaka 13 niguo matumbi mambagia gwithondeka koguo riria wambi gubanga uciari wi muiritu munini ukoragwo ki interfere na nginya matumbi maku ni tondu ndukinyete ikiro iria ciagirirwo na nduri uraingira thiini wa kihiko koguo no wikore kwina maundu maingi tondu riria wabanga uciari no interfere nginya na period yaku ni ugukora andu angi tariu he makwiraga ni kuma ndambiriria gubanga uciari period yakwa ni yorire fiu na ndire yacoka ugakora muiritu ni ingira thiini wa kihiko na tondu aratuire kuria abanga uciari kunywa dawa ici cia emergency pill matio itu ifatie kunyuo mfululizo tariu ukorwo ni ici cia emergency period tu ndufatie kunywa makiria ma maita matatu mwaka no riu ni ukoraga mundu anyuete mfululizo o mweri ni urakora ni aranywa kana mweri ginya maita meri riu akinya ni hingwera yagirirwo ya kugia mwana gugakorwo kwino undu hinda irito muno tondu period ni yorire kana hormones ni ciathukanire riu ni twambiririe gucithondeka nigetha icoke sawa ni wagwita horo wigi P2 na no tuguka kuri njira cia gubanga uciari no reke twambe twariri ino ya emergency ugwati ni uri kuhirira ungenywa umuthi unywe wiki ukite unywe maita mana hari kiumia kana hari mweri ni tondu ithondeketwo na wigiririku wa gukorwo ndiagirirwo kunyuo overdose dawa yothe ungenywa overdose ni thumu koguo hari maundu maria thia guthukania thiini wa mwiri koguo maundu ni maingi maria ingithii thukani ni guthukani hormones ni guthii irehe mathina mangi thiini wa tubes thiini wa ovaries na baadaye ugacoka gukora ni wethukanirie na gucokio sawa no nginya ugaramike koguo ni kaba tugerie gwithema na maundu mau ni njira iriku cikoragwo cia gubanga uciari na ni njira iriku njagiriru njira ndingiuga he njira njuru ni njugaga ni wega riria utanambia gubanga uciari na nikio ndario horo wigie banga uciari ihinda riria riagiriire ni tondu ni ukuhota guthii guikara na ndagitari waku thi na ni egukuguide ni njira iriku ungihuthira tondu ubangi wa uciari ni mithemba mingi muno kwina koiro kwina cindano ici cia 3 months kwina ici ingi cietagwo implant na kwina dawa cia muthenya na kwina repeat utaicio ndauga maundu nyamu cia gubanga uciari ni nyingi no riu hau haringanaga nawe riria wathii waikara thi na ndagitari waku ni eguhota gukwa advice no ko hena ithimi ugwikwo ni ukurorwo kuringo menyeke ni dawa kana ni dawa iriku ungihuthira ugibanga uciari iguthiania nawe tariu he mundu guka kwira ni huthirite cindano igathukira ngahuthira koiro igathukira ngahuthira ki so riu mundu tocio ni agirirwo gukorwo ena guidance nitucoke haha ndagitari kuri njira ungiuga ino ndithukagira mundu ori njira ringiuga ndithukagira mundu no ngeno iria tugaga ni ya gutarathiko tondu mere yaktaga tofauti tondu ni ugukora he mundu urahuthira dawa na ikamutwara wega he ungi ugucihuthira cimuthukire fiu he ungi uguthecwo cindano imurehere bleeding he ungi ukumihuthira na akorwe sawa so mere iriaktaga tofauti so ndingiuga he family planning iria ingikorwo more safer kuringanaga nawe mwenyewe uria ikureact na mwiri waku na hormones ciaku ni maundu mariku macio mundu afati gukorwo akirora mbere ndaya ona utanambagi guthimwo hindi yo guthi kwenda gwikira njira yothe ya gubanga uciari ni maundu mariku ufati gukorwo akirora we mwenyewe maundu maria wagirirwo ni gukorwo ukirora ni kwanza wambe umenye kana ni ihinda riria riagiriire
wetereire urambiriri gubanga uciari no urabanga uciari niki angikorwo hatiri na undu muiganu wa gutuma ubange uciari ni ndikuona hena sababu tondu tariu ona thuri ngigwa ati ni me magigwa muthe ni mero mambi gubanga uciari manywe dawa mama tingicinyua aige ni maregaga wiguaga mambi gukwira ni ndikunywa dawa ci affect libido yakwa ndigwika undu tondu no igwa ginya makiuria kana mifira ni affectaga libido. So ona ithu ni twende ta thuri utanaingira gubanga uciari oya ikinya riria riagirire menya niki urenda na urenda gubanga uciari uyu niki na nigetha woe ikinya ria guthi kuona mutarani ahote gugutara makiria uria wagirirwo ni gwika. Nituiguaga andu makiuga nie angarira huthirite njira ihana ona ya gubanga uciari ndirongerera uritu munene kana hindira nyihanyihio uritu ni kuri uhoro wigie side effects cia ukwate ni ubangite uciari na njira no kana irenge taru uguo ndauga ni ugukora mundu arahuthira eno ikamuthukira tondu tariu ningi muno mokaga magite ciana na arakwira nie mwana wa mbere ndageire wega no ndambiriri kuhuthira family no period yakwa ikiura na ikiura na ndiri yacoka ona ndatigana nayo ndiri yacoka riu ugakora mau ni mogwati mamwe maria tukorago riu ta imagine mundu ucio kondari na kana na ringi gukinya handu ni aga mwana fiu riu mau ni maundu maria ugukora kwina risk nyingi muno riria weigirio horo wigie family planning ihinda riria ritagirire koguo ndingiuga ati ni ukuhota kumenya ni ihinda riri kuriega tiga we mwenyewe witikire no menye okorwo ni gubanga uciari oko wina partner waku ikarai thi muiguanire nikina tondu ingi mokaga guikania hau agakwira ni ndakugiritie no ndu anjiguire nona riu ni wega mugakorwo mwi kindu kimwe mwagiri ni shindano mwagiri ni dawa mugathi mukona ndagitari wanyu akamwira ni kana ni njega na kana igutwarana na mwiri wa mutumia ucio. Haya he mundu itagwo MC Chapora njera atiriri turi ndagitari atiriri niki gutakoragwo na ciarume tondu mutumia no akuhenie sawa acoke ohenda ciarume gutire no gaciguka ciarume gutire niguonete handu umuthi ngona ni hena utafiti urekwo egiretwo YCT ndimionire umuthi mtandao-ini no ndirira approve koguo ciarume hatiri ciarume nwaga uguo ndauga horo wa ku withdraw kana uhuthire protection. Ni twari ugwati wa ukorwo ati ni huthirite dawa cia kana ni huthirite uhoro wigi gubanga uciari na njira daya ni tuiguaga andu makiuga mundu no age mwana ni maundu mariku macio mangicungireria hindi ria wabanga uciari njira daya kana na ihinda inene ucoke wende gukakorwo kigia mwana hihi. Okay, tariu ugikora ni ugukora mundu ringi ambiriri gubanga uciari gukigia na thina wa period kwaga na riria period yaga kuma ni rehaga maundu mangi maingi ugakora mundu hormones ni ciathukanire na njugaga riria waro wina thina wa hormones make sure ni wathimu wamenyeka ni hormones iri kuwi mutumia na ugakora ni kwambiri kumera growth ici twitaga fibroid na icio bado cingimera na cimere haria uterus ni ugukora mutumia na thina wa kuhanda na kugia na kindu gitagwo miscarriage muno ugakora ni uranyitia nda igikinya mieri 3 ni yaitika ukarigagwo niki haya ugacoka ugakora ni kugia na mathina mangi maingi ugakora mundu ni ageire ovarian cyst ni mai maingiraga kuria ovary-ini ugakorwo riu guria gutiri itumbirira machua hingo ya ovulation ugakorwo rutiri na itumbirira ririso na kindu kia mbere uririkane utari na period ni hinya ukorwo na ovulation na ni hinya ugienda na kuri aria moragia kana no wone period utari na matumbi period thiko ciaku ciukaga ta kawaida no sana ndikoragwo e period ikoragwo e lining ya uterus ikoragwo ikibleed so mathina ni maingi maria mangituma mundu age kuohanda ni undu wa kuhuthira family planning na kuri arume moragia kana ni ikuma affect iria tumia o marahuthira ni hinya dawa iria mutumia waku arahuthira ya family planning iko affect we mundurume okorwo ni uraigwa kwina maundu matarathi wega wagirirwo wone ndagitari no ndukauge ni dawa iria mutumia arahuthira ratuma ukorwo withi tondu ingi maugaga libido ni iracoka thi kana ni mutumia wakwa dawa iria arahuthira aca hau hatiri handu dawa cia mutumia cia family planning cira affect mundurume nigurete mundu kunjirite atiriri njuririe ndagitari atiriri ingikorwo ndenda kuhuthira dawa cia gukorwo ngibanga uciari no ndenda gucitiga njiare o hau
Okay, aige ni aria matigaga na maga take time. Na ni hojeraga mundu rida watigana na family planning, nyua dawa ya guthambia kizazi kana ya guthambia thakame. Ni tondu iria chemicals cihote kuma thiini wa mwiri no tigwo wi mutheru ati no ndagika yothe u conceive ucoke wo ikinya ria guthi kurorerwo hormonal imbalance, urorerwo tubes ciaku, urorerwo indo ciothe iria cingituma wage kuoha nda. No ndugatigane na family planning ucoke wikare wetereire tondu sana ni njugaga riria waingira kihiko-ini kana ni urahuthiraga family card urahuthiraga na nwani na wiki mieri 6 utari wanyitia nda na gutire sign ya kugia nda oya ikinya ria guthi kurorwo tondu thiku no irathie riu kogwo heaga andu mieri 6 angikorwo ni murona na kimwiri na gutire protection murahuthira ni wega woe ikinya riria mieri 6 yathira na gutire na nda yonekete na njugaga andu mamenye ni kuri wohi wa nda maita meri whether ni arume kana ni atumia wikindu twitaga primary infertility. Primary infertility ni mundu utari wa experience kukuwa nda niki kana ni ectopic kana ni ndageire kiuma na kana ni muthuri hatire kana agite handu kana ageire ginya unini wake iyo niyo itagwo primary infertility. Gacoka ngamera kugia ciana ti guarantee ndungia gongi ni gukora muthuri ni ageire kana ni ageire twana no hingwe na igira thiini wa kihiko amwa gwaka muci ni aga mwana na ugakora nake mutumia ena ciana kana ena mwana no ethongia kaga ino tumitaga secondary infertility na ni maundu maukaga na magakora andu kogwo we ringi tondu ni ukoraga micii ingi githuka ni kwihura githuri ni ndakuhikiriwe na ciana ni wahikiride na ciana kogwo ndire na thina asa ti wega tondu maya ni mathina mokaga so njiraga andu ni wega munyitane guoko ukai thibitari inywere muroru inywere nigetha kumenyeke no wina thina na thina uyu thondekwo ndakorogiro ndaika citu ndagitari ni ciakorwo igithira na ciuri no irathi na mbere na kuingira ciigi horo wigie dawa cia gubanga uciari ngorio ni kuri njuru hinde mundu arongithia higo mundu arongithia heiria andu maheagwo riria arongithia na ukerwo ici ni ihinda rigana na ku ihinda riria thira ni uguka tugucenjeria right mundu ngienda gukuona tukorwo tukiuga horo ngunegereria kanya gaka okay thank you mundu ngienda kunyona no ahurire thimu ni 0705 550 561 0705 550 561 ni gatho igatho muno ndagitari ndu agwetikira gutucerera na haha no tuko tukikira gaturumo mutamburuko wa mohoro maitu ma thaa 3 muthenya wa umuthi mwihoko wakwa ni wathoma kaundu we urenda gubanga uciari we urenda gukurokiria mwana ni njuni wathoma kaundu ni titagwo wakabira wanyito nake muteithiriria na njira ya ciko ni Njoki Wacege bina kwirera Inooro TV.